Kahana dena dike kia gairi. Ho hari ona hinya. Hari ona hinya. Uria ndamurora tondu ni ndamuona ndana kuitukirona andu athi moja kwa moja ndora na mundu athie kuinirwo ni ciana tondu riu ciana mucii imwetereire tondu cio ni birthday ya baba wao. Yes, guti undu munene we angika na ciana ciake ni njaga ithikagiriria kameme. Ciake ithikagiriria kameme by the ni cigurire nginya redio. Sikuwa gikuyu biũ. Koguo rĩu arĩngĩtuĩka ati for example tituĩke ati ndana ciĩre nĩ birthday yake rĩ thaa ici nĩ ciguĩte gũkũ mĩtambo-inĩ. Yes, lakini ndũĩ ndamũrora ndarigwo na ingĩmwĩra atĩa. Ona tũnamwĩra happy birthday. Ndamwĩra happy birthday no ndarigwo nĩ atĩa nguongerera. Nake nĩ akinyĩte handũ hau ha kũheana mataro rĩu. Ndũrĩ kĩndũ ngĩmũtara. Mũtare ũmwĩre atĩa. Rĩrĩa rĩrĩ okorwo nĩ okorwo birthday no akaririkana nĩ birthday yake rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ social media kana ciana kana mũtumia no akaina mekahĩtũka. No inamire hĩtũke tondũ rĩrĩ. Ũgathiĩ na mbere, it's just another day. True. To taira. Yes. We mĩaka rĩu ĩkinyaga rĩu andũ matangĩũngana tu o enyewe mongane rĩ meciria atĩ anga ũndũ rĩ ũcio ti ũndũ mũnene. Ningĩ nĩ tũrakĩonirio nĩ maitũ ũrĩa birthday ciĩkagwo. Ũkegũrĩra gakeki ũkerĩra ũhoro ũcio ũgathirĩra hau no okorwo na ngonia buatĩte mũtindo oro ũcio akorwo nĩ agũrĩte keki Sunday nyũmba akoretwo akĩrĩa na tondu ciana irĩ mũciĩ rĩu nĩ agathiĩ agathenyũra kanini magatinda na hau ũguo akaga kirere nĩ ũmũthĩ. Tareke ngũteithie ngwĩre nĩwona rĩu mĩaka ĩyo ya Seka Jam mũtumia ũmwĩtaga Seka Jam akinya ũngeithĩrie Seka Jam rona mĩaka ĩyo yake rĩu ona atangĩkĩrĩa keki ndagĩtarĩ akĩmuonaga nĩakũmwĩra atĩ cukari ũcio nĩ mũingĩ mũno ndakĩrĩa keki ndagĩtarĩ makĩmuonaga ma kana atĩ aikare thĩ nyue thonda ndagĩtarĩ hau keki na soda pana ndagĩtarĩ hau otire. Yes, nĩ raithi mũno ndagĩtarĩ akĩmwĩtĩkĩria nyue cuba igĩrĩ cia njohi gũkĩra kũmwĩtĩkĩria arĩe keki gũkĩra mwĩtĩkĩria arĩe keki kana anyue soda. Rĩu nĩwangĩona rĩu mũndũ ũcio ndũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩkĩmwĩkĩra rĩu nĩ ainũke mũciĩ athĩnĩrwo nĩ ciana na acoke anyue maĩ ma nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ta dispenser aigĩrĩre. Yes, rũciũ rũkĩ auga nĩ ndĩratanire kĩna aratanire kĩna tondũ rĩu rĩ kwĩ maũndũ rĩu ona matarĩ na excitement. Yes, there is nothing. Rĩu lakini nĩ agĩkũthiĩ na mbere na gũkũra Ngai endetwo nĩ andũ na Ngai tondũ ũngĩkĩmwĩra atĩa mĩaka ĩyo atigĩtie tondũ kũrĩa umĩte rĩ ndamũikia ritho rĩ nĩ kũnene gũkĩra kũrĩa athiĩte. Kũrĩa Seka Jam umĩte rĩ aumĩte kũraihu kũnene mũno. Ndamwandĩkĩte ũkona tarĩ itherũ arĩ ya gwakwa ĩni atĩ ũigua rĩ mũruti waku wa wĩra ona kwa no acoke no akwĩre na nĩ mahinyagĩrĩria mũno ũrĩa ndamũhete kauga pati ndarĩ anjĩra he was my employee. Nĩ arĩte indo ciaku ndamũrĩhagĩra nginya pay PS1 na NSSF mbeca iria ngĩarogota cia andũ akũrũ hena ciakwa hau. Ngai amũrathime amwe matukũ maingĩ. He's another great Kenyan. Yes, he is. Doing wonders. Agwĩraga mĩaka ĩyo tũkoretwo media-inĩ rĩ nĩ Ngai nĩ mwathani we mwene na agacoka tu akwe atĩ you are still here. Yes, still ũtongoretio nĩ Ngai agagwĩkĩraga hinya o mũthenya. Rĩu wega nĩ atĩ o mwaka gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na birthday kana nĩwamenya ũguo every year tirĩ mũndũ ũtakoragwo na birthday. Rĩu koguo nĩ tũra expect atĩ ona gathaia no egũkorwo kuga atĩrĩrĩ nĩ arũnda ndukũ magana 365 meziweka chini na wega nĩ atĩ
matuko nĩ momeragwo nĩ ngũrĩrĩri na rĩu mĩaka nayo na githĩ to ĩragĩthiĩ no ĩrathiĩ nĩ ndũĩ kairĩtu ke haha konaga twaciarirwo tũigana ũũ ndona kũiga twarĩ njio yake na maũndũ mamwe marĩa tũmwĩraga nĩ tondũ nĩ twa experience na nyonaga hingo ciothe ekaga ũũ tene ndaregana na ũhoro ũcio na ndaregana na roho wa andũ akũrũ tondũ roho wakoro wakĩregana naguo ndona nĩ twagereire ndangĩmenya ũũ nake nĩ mũkũrinũ sesmo indo nĩ akĩninĩte nĩ ũninĩte nyamũ indo nĩ thiru ona nĩ kũndaka na nĩwe wakĩgambagia chiki kũrĩa nĩ mandakaririe ũũ acio mathiĩte rĩu ndĩramenyanania kwamba ndĩthikĩra nũ wakũrakaririe mathire nĩkĩ magĩtũtiga kũrĩa gĩbereke na ithuĩ nĩ twakuonire wega ũkĩgambia chiki kũu nĩ ndarĩ gĩbereke tawarĩ kĩbereke nĩ ũkĩũĩ kĩu na nũcio kĩbereke gũtangĩhingũrirwo nũcio wekire atĩ nũcio wahũraga music kũu twarĩ kũu tũhũrĩte mũno nũcio wahũraga music kũu kawarĩ kana you were in two tũrĩ akũrinwo aingĩ ũrinwo ciahanaga tawe gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria aca na freedom ya gwĩka gũtirĩ mũndũ ona ũngĩkũria kĩraguo tu no gwĩka no atĩrĩrĩ ndũngĩũka gũkanĩra mĩtambo-inĩ nĩ mahĩtia manene mũno kĩraguo nĩ gwĩka we wĩ mwanake mũnini rĩu wendwa guokorwo na mũcimamu na rĩu marakĩũra akũrinwo othe nginya onani nginya ngagamera nĩ kĩbereke ndĩmonie mbica makanjĩra akũrinwo acio othe ona ũngĩruta nduka mbica ya kĩbereke nĩ ya tene ithuĩ nĩ tũĩ harĩa warĩ twakuonire nona ũrĩa mehia makanagwo rĩu hahana mwana ũrĩte cukari ona nĩ kũrigwo arakana gũkũ na ti ũru agĩkire ti ũru ekĩte ti ũru ekire aca ithuothe rumioi tondũ saa ndĩrarĩha rumioi piũ saa ndĩrarĩha anyway you are back. I am back. Yes Friday naguo ningĩ tũtiakuonire Friday autire gũka ndathire kũnyitĩrĩra mũrata wakwa family ya mũndũ gwĩtwo wa Ndĩrĩ akũrĩa gwitũ Embu nĩ twatigirwo nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ wĩtagwo Brian Gĩtonga no anjĩrĩte magũthirwo nduthi igũrũ yes harĩa Kimbo Kimbo ĩno makĩingĩra hau highway hau and amazing enough erĩ metagwo Brian erĩ and they passed on both of them na marĩ cukuru ĩmwe kũrĩa ya agriculture kũrĩa Thika koguo mararĩ ona arutwo kana nĩ marĩkĩtie acokete thukuru athiĩ athome ongerere gĩthomo twathoma nake actually acokete thukuru kidogo nĩguo ahote rĩu pursue the next career akoretwo ajoina gĩthingi-inĩ thukuru koragwo atĩrĩrĩ God is the giver of life sustainer of life na nowe ũkĩrutaga mũndũ gũkũ thĩ nĩguo njĩra noyo tũtarĩ twamenya nĩ ĩrĩkũ nĩguo na kwa Ngai gũtirĩ geti kĩracinĩ aca kwa Ngai gũtirĩ geti kĩracinĩ ihinda rĩaku rĩakinya rĩ na warĩu lakini nĩ makĩhurũke kwega na rĩu nĩ tũmirwo nĩ family ya Linet family ya Wandĩrĩ manjĩra andũ arĩa othe mamanyitĩrĩire tũmacokerie ngatho na hamwe na Ministry of Agriculture mamanyitĩrĩire mũno because apasuaga career in the same koguo rĩu thank you so much arĩa othe matũnyitĩrĩire na family ya Wandĩrĩ nĩguo we really appreciate you poleni sana nĩ tugaga especially maũndũ makonainie na mĩtino ya bara mĩtino ya bara nĩ maũndũ mangĩhota kũgirĩrĩka mĩtino ya bara nĩ maũndũ mangĩhota mũtino wa barabara ti ta mũrimũ aca mũtino wa barabara by the way nĩ maũndũ mangĩgirĩrĩka tondũ kaingĩ na kaingĩ ũkoraga rĩngĩ no kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma bara ũgekora nĩ mũtino ũcio nĩ wĩkire atĩa nĩ wahapenire koguo reke tũhoe Ngai tu athiĩ atwehereirie maũndũ macio especially makonainie na mĩtino ya barabara andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki na magĩe na ũhoro ũcio tu wa itĩo hĩndĩ ĩrĩa me barabara karibu sana thank you na ona kĩrĩa bado ndĩrona nĩ kĩerũ gĩkĩ nĩ kĩerũ biũ koguo ngeciria no indo cia andũ a bũrũri wa Kenya ndaiguire mũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũthimagĩrwo mita akarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra ũcio ũngĩ koguo wetiga kwenda kũmenya no nĩ ndĩreciria gĩkĩ ũguo kĩhana rĩ nĩkĩroneka tarĩ indo cia andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya no nĩ tũramenya harĩa tũrĩ mũtahĩkĩri indo icio tũmwetereire harĩa mbere
Asante sana. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Keo Kamwe, ngĩ nĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata Tũkĩhũma.